Timu ya muthako wa ITF Taekwondo kuma gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo ni amwe ya athaki aria maranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kia Afrika ya irathĩro iria iratabanirio kiumia gĩthiru kĩharo-inĩ kia Nyayo gũkũ muciĩ wa Nairobi, ikirehe hamwe mabũrũri ta DRC Congo, Zanzibar, Tanzania gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Hĩtahĩtano-inĩ ici nĩ maraiyũkirie ũhotani ngathĩ-inĩ itiganĩte, na kũringana na William Gĩtaũ, mwarimũ wa Taekwondo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, augĩte kuma kĩrabu gĩkĩ kĩambĩrĩrio mwaka-inĩ wa 2013, mwaka ũyũ nĩ mararĩ na gĩa kwĩrahĩra. Na nĩ tũrahotire kũiyũkia ngũndi 8 thĩinĩ wa mathako ma sparring na pattern, tũrahiũkia silver 4 na tũrahota gũgwĩcindĩra bronze 2. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie mũmbunge wa mwena ũyũ Onesmus Ngogoyo kũmatuga na mbeca baribari, ogũkũ akĩranĩra kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ kũhĩtũkĩra kũrĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF. Na plan itũ nĩ gũkorwo twĩna tournament ya taekwondo ya ciana cia cukuru ĩrĩa ĩrĩrũgamagĩrĩrwo nĩ NGCDF tũgĩthiĩ na mbere. To nginya ũkorwo wĩ sports ĩno, no arĩa magũkorwo me thĩinĩ wa taekwondo nĩ tũkũmahe support nene, tondũ ti sport ĩkoretwo ĩkĩmenyeka mũno. Ngucanio ici irarĩ cia mbere bũrũri gũtabania, na kũrĩa Kenya yaiyũkirie makĩria ma ngoga 50 na ikĩinũkia gĩkombe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rugongo ngĩgũithĩranĩria ciĩgiĩ mũthako wa ITF, njĩta nyarari ya mathako wa Cuka wa Kĩarĩ.